Mathaa-inĩ ma kiroko nĩguo maabithaa a rũhonge rwa kurua na ungumania bũrũri-inĩ EACC maikirie ngono muikariri giti wa Kamiconi ya migunda bũrũri-inĩ Muhammad Swazuri na munene wa Kenya Railways atandatu hamwe na maabithaa angĩ. EACC ikiuga ina uira muiganu ati maabithaa ya INLC na Kenya Railways matabanirie ungumania na njĩra ya kũrĩha andũ matoĩkaine marihi ma mugunda wa Kenya Railways ũrĩa ũrĩ Embakasi, marihi matagĩrĩire kũrĩha tondũ mugunda ũcio uigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa reri na ũrĩ rungu rwa Kenya Railways. This is where the land itself belonged to the Kenya Railways and actually referred to as a railway yard, even on the map. And the two entities decided to buy off from the Kenya Railways itself to give to the same Kenya Railways for the purposes of erecting the SGR station. EACC irauga ni njama ĩtabanĩtio nĩ andũ kĩheri na gũkinyĩria rĩu nĩ hotete gũikia ngono anana ao arĩa nĩ hamwe na muikariri giti wa NLC Muhammad Swazuri, mũrũgamĩrĩri munene wa NLC Chavangi Tomaziz, munene wa Kenya Railways atandatu, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩgĩna Francis Mugo, Salome Munubi wa gũthũrima ũrĩa migunda yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, mwandĩkithia munene wa migunda Gladys Muikali na Obadia Bogwa wa Inaina. Agiaria marethanwo nao nĩ Victor Wahome Kariuki wa Kenya Railways, Elijah Mwenda Nyamu wa Kenya Railways, John Mwangi Mwaniki wa migunda, Caroline Kitui wa migunda, Peter Ng'ang'aburu wa migunda, David Bano, Esther Chebet na kambuni ingĩ ithatu iria nĩ hamwe na Dasahe Investments Limited, Kebweko Investments Limited na Olemetit Estate Limited. And we call upon the remaining persons to present themselves to the EACC headquarters here at the Integrity Center forthwith. Swazuri hamwe na arĩa manyitĩtwo nao megũikara thero kinyagia muthi wa Jumatatu rĩrĩa magakinya igoti-inĩ. Gĩcamio gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ Swazuri eriga kwĩhĩta ndegũtiga wĩra agĩkuruhanio na ngukumio ya mugunda wa Ruaraka. We are here to do our work. It is cowards only who resign. We are here. Mimi niko hapa. Hamnitoi wala hamwezi kulifanya lolote. The Director of Public Prosecutions concurred with the EACC recommendations that there is sufficient evidence to charge the suspects with several offenses of corruption and economic crimes. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.